Cokia mwĩrĩ na Kũringana na mũmbunge wa Bahati Kĩmani Ngũnjiri, mĩbango mĩingĩ ya kũrehe ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri ĩkanjia thutha wa ũrugarĩ wa kĩũteti gũcoka thĩ bũrũri-inĩ, nĩamu ministry ya kĩgĩna ndĩrĩ ĩrarekereria mbeca cia kwanjia mĩbango ĩno. Akĩrugũria mũtaratara wa gwaka barabara itiganĩte mwena wa Naikuru iria irathũkangĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kura mwena ũcio, Kĩmani nĩoririe aikari o hamwe na onjoria a Naikuru magĩe na kwĩyũmĩrĩria o rĩrĩ bũrũri wĩ ihinda-inĩ iritũ rĩa kĩũteti. Ithuĩ tũtirĩ na kahinda kainegene na propaganda. Ithuĩ wĩra witũ nĩ wĩra ũrĩa Uhuru aratũhe na tũkaruta wĩ twahoya, twaheo barabara, twaheo itinga, tũkaruta wĩra ũrĩkũ? Tũkaruta wĩra ũcio. Gwakwo gwa bara ici nĩ ũguni kũrĩ ahũri biacara mwena ũyũ nĩ amu rĩu nĩ marĩkuaga mĩrigo yao matarĩ na moritũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, njĩtagwo Njenga wa Wambui.